Mweri wa kenda oro mwaka ukoragwo ari mweri wa gukungwira andu aria matari na uhoti wa kuigwa. Ndumiriri ya mwaka uyu ari muingi ukiuria kuhimbiria njira ya kwaria na ciiko niguo gutigirira andu othe ni maraiguithania. Kuringana na MCA wa kwamurwo kurugamira andu aria mari na wathe uyu kaunti-ini ya Kirinyaga Harrison Kariuki, mathibitari o undu umwe na mawabici ma thirikari matire marahimbiria andu aria matari na uhoti wa kuigwa kumana na kwaga andu a kumataurira. Amaroiga ati thibitari-ini gutire na andu maramataurira na aria mekuo ni anini muno na ni mariganagirwo ni undu wa gwaka kwaga gwika practice. Amwe ao hindi iria mathie mathibitari-ini maigagwo raini-ini gugatuka matari maratangikirwo undu uria ukoretwo ari muhinga munene kurio. We athie thibitari ni murwaru muno aingira akaneana maratathi make ahura murango maraniria na ndagitari akamwira ima rehe karatathi thie nja agagiikara thi agageterera maarutwo magetanwo na mugambo no weikarite hau ihinda-inene tondu ndaraigua. Riu ni mahinyiriirie thirikari kwandika atauri makiria mawabici-ini ma muingi hamwe na mathibitari na gutigirira muingi ni wahimbiria njira cia kwaria na ciiko o undu umwe na andu aria mari na wathe uyu. No ende thirikari itraini andu aingi muno uhoro wa sign language kwaria na moko nigetha mateithie andu aria mataiguaga gu communicate ga hindi ciothe. Nairobi ni kwega muno andu aria mena wathe wa kuigua Nairobi ni kwega muno tondu kwina andu aingi muno mena interpreters no guku icagi-ini ni hinya muno tondu gutire na andu tacio. Nakuo kaunti-ini ya Nyandarua mubunge mutumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ni acakaite mitangiko iria andu aya makoretwo makigerera riria maretha motungata matiganite hamwe na guthutukanio ni muingi na njira itiganite. Nie ta mama kaunti ni ndwarite bill kuria ni ndireka amendment ya national insurance bill tucenjie ati andu aya mena mawathe riu mari othe ni maririhagirwo ni NHIF indo iria marahuthira nigetha muturire wao ukorwo ati ni mwega. Faith uria ukwaragia hindi ya ukungwiri wa mweri uyu thukuru-ini wa mumwetu wa Nyandarua uria uri mwena wa injinia oritie thirikari cia kaunti ya mwena thirikari nene gwitikira kuongerera namba ya mathukuru ma andu aria mataiguaga kuona aingi ao makoragwo makiurwo ni githomo. Ta riu cukuru ino I injinia mundu wi ndaragwa ni ekuigua hinya muno kuma o ndaragwa arehe mwana guku no tungikorwo na cukuru ingi I hakuhi ikorwo I central na kaba ikorwo I central ni ciana ciothe ni ikuhota guthie cukuru. Ni ukuona ta riu akorwo ni TV station ici tu thirikari ni ekirire watho handu ati akorwo ni uhoro ni hindi iria mohoro marathomo hagakorwo na mundu ukuhota gutaura nigetha andu acio makamenya undu uria urathie na mbere handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga. Jitagwo Wainaina wa Kieriĩ.